Muthenya wa kana tariki 8 mweri uyu wa kanana arutwo a cukuru wa muthingi wa Green Angels mwena wa Mugumo Kamiti Kona ni matwarirwo icera mukawa-ini wa Destiny Gardens kaunti-ini ya Kiambu, na riria arutwo mathakaga niguo Caleb acemanirie na mutino na akĩgũa kuuma mũcuha-ini wa merry-go-round. Thutha ucio Caleb agitwarwo thibitari-ini munene kuria aramukira urigitani nginya riu. Hwaini niguo twoka kwirwo ni ndagitari ni marora mwana na ndagumutwara theater tondu surgeon auga mwana ndangĩkwo surgery. Gĩtũmi nĩ tondu brain yake nĩ ngũthe kana hakiri ciake nĩ ngũthe na harĩ ũndũ ũrĩa igũthĩtwo citingĩthondekeka, no matirenda gwĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde. Na rĩrĩa tũrathikangĩrĩirie maũndũ tũraigua tũngĩmũruta macini-inĩ icio no akuire. Tũrona tũtigũcaĩni fomu icio mwana witũ akue atĩ nĩgetha marĩhe mbirũ ĩtarĩ nene. Kwa ihinda rĩrĩ Caleb aigĩtwo macini-inĩ ya ICU na kũringana na mwaria wa family, madagĩtarĩ marauga Caleb aya gũkaremwo gũikara mũtũrĩre wake ta hau kabere, kuona atĩ rĩrĩa agũire nĩ aguraririo ũru tombo wake. Tũkũria honge cia ũthuthuria cirore ũhoro ũyũ na kinyi tondu ndeto iria twĩ nacio kuma nginya kũrĩ arimũ arĩa mamũtwarire marauga nĩ kwagĩire na kwaga kuoha mwana ũcio ndohirwo ũrĩa agũire, na hau hena CCTV camera tukehoya tutirorota mũndũ atĩ niwe wĩkĩte ũndũ fulani, no uma nĩ atĩrĩrĩ kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩ gĩkinyĩrwo, tũtingĩhota kũrĩhwo tondu ona harĩa tũkinyĩte ruo rũrĩa twĩna ruo ta aciari tũtingĩhota gwĩkwo ũndũ kana atĩa. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Hilda Mwangi ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ, augĩte atĩ thukuru nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno nginyagia mũthenya wa ira, ĩndĩ famĩlĩ ndĩonanĩtie wendi wa kwenda kũmathikĩrĩria. We took the child to the hospital, which is the recommended way. Of course, even an accident, you are supposed to take a child or a human being to the hospital. And that is exactly what we did, and we took the best hospital. We have been following all the details until yesterday when we found the family a bit arrogant. Then we just they did not want us to participate even to see the child. Then that's where we just said we wait and see what next. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Destiny John Jogona augĩte atĩ ĩno nĩ ndeto ya kĩeha, na akauga atĩ macini ciao cia mĩcuha nĩ ikoragwo ithũrimĩtwo na mũthenya ũcio gũtiarĩ na mũcuha ona ũmwe warĩ na thĩna. The machine that we are talking about is this one right here. It's a merry-go-round and it has all the safety measures. The safety measures is it has that anchor lock that you saw there. It has a chain, so once you get in, it is anchored, and the chain is also put in place to hold you like a seat belt. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũyũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Ruiru Alex Shikondi gũtigĩrĩra nĩ mamenya kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ na nũ ũbatiĩ gũkuithio mũrigo wa gũtebeba wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ.